Mũcemanio wa kiumia gĩthiru wa gũkindĩra mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ cia mbunge ya bũrũri ũrĩa warũgamĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno Amos Kĩmunya nĩguo wonanirie ũrĩa thirikari ĩhotorete kũhorohia na kũrehe hakuhĩ mwena wa mũng'ethanĩro na njĩra ya kũgaya iturwa cia ũtongoria na ũmemba wa kamĩtĩ cia hinya gatagatĩ-inĩ ga ciama iria inyitĩte mbaru thirikari. Gũkĩrĩ ũguo, amwe a amemba arĩa maranyitĩrĩire iturwa ici mbere ĩyo nĩ amwe arĩa mamũkĩrĩte igũtha rĩa gũtunyũkithio na magacenjanĩrio na ingĩ iria cihana ta ciuge mũnini. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ambunge othe maroiga atĩ nĩ amwe arĩa maratunyirwo iturwa iria marauga cirarĩ na uge mũnene. Nĩ tũroria na gĩtĩo mũno atĩ leadership ya National Assembly select kũrĩa andũ megũtwarwo thĩinĩ wa kamĩtĩ cia mbunge concede andũ a Kirinyaga County, MP a Kirinyaga County. Na tuga MP, it is good in the women rep and the 4 MPs a Kirinyaga County. Todo from 2010 constitution, Kirinyaga County tukoretwo tutegwĩciria thĩinĩ wa leadership. Ukona like na kuma 2010 gũtirĩ no moyo wacitwo wa kuma Kirinyaga arĩa atuĩka chair. Na nĩtũwega biũ Kirinyaga County ĩsapotaga thirikari ya Uhuru igana kwa igana. Atĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ya Uhuru Muigai Kenyatta ĩna mawĩra maingĩ mũno ĩraruta thĩinĩ wa Kirinyaga. Wathiĩ Mwea nĩ ũgũkora wĩra ũrarutwo, wathiĩ Ndia kwĩ wĩra, wathiĩ Central kwĩ wĩra, ona Gĩcũgũ kwĩ wĩra. Na ithuĩ tuhana ta ajumbe arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa National Assembly nĩ twĩharĩirie na njĩra nene gũteithĩrĩria president harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake cia agenda 4. Na nĩkĩo turauga thĩinĩ wa itĩ iria iragayo thĩinĩ wa mbunge nĩ tũkwenda this time Kirinyaga ĩconcede na njĩra nene na njĩra ya kũheo itĩ iria iratwarana na agenda 4. Rĩrĩ kamĩtĩ ya BBI ĩrĩkĩtie wĩra wayo na ĩrĩgĩrĩirwo kũnengera President Uhuru Kenyatta riboti ĩrĩa ĩrathondekire nĩguo mũtaratara wa gũcenjia watho wambĩrĩrie. Kamĩtĩ ithatũ nĩcio cigũkorwo na uge mũbango-inĩ ũyũ: kamĩtĩ ya watho na kĩhoto, kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima na gũthugunda watho na kamĩtĩ ya bajeti, iria arũgamĩrĩri acio marĩkĩtie gũtunyũkithio iturwa tondũ wa thiriti yao na mũnini wa president. No ambunge a Kirinyaga maroiga atĩ no mende kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kamĩtĩ ta ici ciĩna uge. Na nĩkĩo tũruga ibinda nĩ kinyu, andũ a Kirinyaga tondũ nĩ arĩmi, nĩ marabatara thitima, nĩ marabatara barabara njega, na nĩ marabatara nginya maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma kona cionde cia Kirinyaga. Tũbewe kamĩtĩ iria tũgũkorwa tũkĩrũgamĩrĩra andũ itũ, tũbote gũtabĩra andũ itũ nĩgetha mabote kũgunĩka. No tũtirenda kamĩtĩ iria mũndũ angĩguna we mwenyewe na ndaraguna andũ make. Mũtongoria wa mĩhang'o ya ũgai wa iturwa ici Amos Kĩmunya akoretwo akĩra ajumbe atĩ aingĩ ao mareciragia thutha wa kũrũgama na ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga marĩhi mararĩ iturwa cia mbunge, ĩndĩ kĩrĩa araroraga nĩ wagĩrĩru wa mũtongoria gĩturwa-inĩ kĩrĩa ehokeirwo. No ajumbe aya marorota Kĩmunya makiuga atĩ araheanaga iturwa gũtarĩ na kĩharĩro. Rĩrĩ kĩama kĩa ODM kĩendekithĩtie andũ mena ũmenyo na ũgĩ maũndũ-inĩ matiganĩte na waringithania na arunao a Jubilee kamĩtĩ-inĩ itiganĩte, mũthia-inĩ kĩama gĩkĩ nĩkĩo gĩgatigwo gĩgĩcakaya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.